Tunapiga makofi. Hĩndĩ ya kũrugũria riboti ya kũmũrĩka ũigananu wa icigo ngũrani kũhĩtũkĩra ũkũria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩrugũrĩtio kauntĩ-inĩ ya Narok, Minista wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro Rebecca Miano augĩte riboti ĩno ĩronania kũgacĩra kwa mĩikarĩre kumana na mĩrĩre mĩega noguo gũcũngĩrĩra ona ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5 thĩinĩ wa kauntĩ iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu kwaga kũhatĩrĩrĩka mũno mĩeri-inĩ 6 mĩhĩtũku. Food security situation in Kenya has improved based on findings of an assessment conducted in 23 arid and semi-arid counties, that is the ASAL counties. The population facing acute food insecurity has dropped from 4.4 million in February to 2.8 million to date. Ona gũkĩrĩ ũguo, riboti ĩno no yonanĩtie atumia matanyihĩire 144,000 aritũ na arĩa marongithia kaunti-inĩ ici nĩ marabatara ũteithio wa naihenya thutha wa gũkorwo matarĩ na mĩrĩre mĩkinyanĩru noguo ũgima wao wa mwĩrĩ ũkahotoma. Across most counties, with an estimated 945,610 children aged 6 to 59 months requiring management of acute malnutrition, down from 970,214 reported in February. In addition, 144,940 pregnant and lactating women require treatment for acute malnutrition, up from 142,179 reported in February. Na kuona kaunti iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩno ya ASAL nĩ cia arĩithia arĩa maikaraga magĩthamathamaga, thama ĩno ya arĩithia nĩ ĩnyihĩte thutha wa thirikari kwambĩrĩria tabarĩra cia maĩ kaunti-inĩ icio ũndũ ũmwe na mathomo gũcokereria. However, Turkana, Marsabit and Mandera might remain in a crisis food security phase, while the other ASALs are likely to improve to a better phase. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.